asifiwe. Mwathani arogoshwo. Hallelujah. Mabete kwirorera nigetha nyite maundu uria marathie na mbere no amenye ũngĩkorwo ũtarĩ handũ kwa ihinda ũkorwo ũtarĩ ho ona nyũmba gwaku nĩ gwakaga mbũmbũĩ nyoni igakaitara koguo mũndũ aingĩrambaga kũrorarora ona no gũkorwo kwĩ mũnyama watuire kwao nĩguo mũnyama ũcio nĩguo ũikaraga kũu na ũngĩthiĩ ũrĩrĩ ũhaici ũkomete na nĩ kũndũ ĩna mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ũtarĩ wakoma mohota kũrara na nyamũ rĩu mũndũ ndakwamba kũrorarora ndiuma atĩ na ũru na ndarorarora ndona inyuothe ona pastor ũrĩa ndakora akĩaria praise team inyuothe mũhana kwaya ĩratongoria macakaya fulani ta mwĩ mathiko-inĩ mana na nginya ta mwĩna kĩeha tarĩ hĩndĩ mũrerwo rĩu nĩ tũgĩrei mwĩrĩ kana nĩ hĩndĩ ya kuona mwĩrĩ ndarigwo atĩrĩrĩ tiga hihi gũkorwo na mask tu rĩ na mask ikĩhumbĩrĩte o kanua rĩ gũkũ ngĩthĩna nĩ kĩĩ kuma praise team ndigũthiĩ tũtarĩ nĩkĩ ona Ngai atangĩgĩthiĩ nawe ũkĩmwĩra ũguo he cannot go with you. You know I'm very observant. Ni kumara jokire jambire ndamaka ngũragia Ngai Mwathani nĩ mũrango ndahĩtia ate ya and why mwagire kũina nĩkĩ mũkũhe mwamĩtire kĩgoco nĩkĩ kai mwĩciririe covid nĩ ũkanagia na kĩgoco aya na waya marauga wothe ũrauga gũtiuma kĩgoco okacereirwo ũcio uma mũciĩ rĩu mohoro ma inoro hwainĩ nĩ mũkũigua priesthood kũgĩa ndũgamano ĩtongoretio nĩ ciarĩndĩ na priest team ĩyo nĩ tondũ I am not understanding kĩrĩa kĩngĩtũma angĩkorwo nĩ kũinwo gũtanainwo no nginya tũgĩke guo aya angĩkorwo praise team mwĩna guoya no nginya mwage kũguoyo hainĩ mo maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩtio tuongerere ũũ okay haya ona ndio haha ona ndio haha ngoja niĩ ndĩ mũru mũno na kĩgoco I'm king of kĩgoco yeah mimi ni kĩgoringa rĩu no he ũndũ tũtangĩtĩkĩra ngoma tũtindĩke na ithuĩ twĩtindĩke aca pastor mũrĩithia pana na tondũ kanitha witũ this church you know very well ti kanitha iria ciaragio kahora atĩ na mũtaratara mĩingĩ nĩ tũrĩ mĩtaratara several rĩmwe na rĩmwe no ti atĩ rĩu atĩ nĩ kũhorera ũguo kĩũndũ kĩho tondũ arĩa andũ makuire rĩu wega nĩ kũhorera tondũ ndikĩũĩ nĩrĩ ona niĩ ũhoro wa kũhonoka ndumanaga na kũhorera kũhonoka ti kũhorera ũthamaki wa Ngai kuma hĩndĩ Johana Mũbatithania wĩgwatagĩrwo nĩ andũ arĩa violent ona mbara no tũra conquer through violence and it is spiritual violence. Also, so I'll pray, Pastor Sa, Pastor Muriithi, Pastor young pastors, inyuothe Getita Ariage, Rosemary, Mirogi. From now, that mode ya ni hĩndĩ ya kũruta mũkaruta ũguo ni hĩndĩ ya tithers maoka tarĩ marũtha maheo wodi. No, that is not priesthood. You praise him to Heirotha. Jehovah Mwathani kumoka mbeleni. Hapana. Shaitani na makoma make harĩa marĩ mekuga nimeshinda hawa. Tumewashinda, tumewakalia. No ithuĩ Ngai nĩ atũhotanĩire. And we will be going on conquering. I really wonder. Andũ arĩa mahũraga mũbira, the footballers, marutaga hinya kũ? What power that drives them? What power drives the footballers?
What power drives the fan? Fans are football. Let me take you to a journey. Tony nyendete sports. I love football. Mofiro okihorwo thaa kenda cia hwaini. Eroreri makoma igirite thaa thita na mambagia koina makinya. Koina matinda gogo kuma thaa thita na mofiro re thaa ko 10 makihuaga vuvuzela. Thank you. You makobere. Where was it before? Mlikuwa mmeingia kwa roho yaku ya kukaa kama ibada ya wafu. That's the mode. Mabagireria kuha maito mau thaa thita. Riu rire athaki mareingera gokagurukwo. No ndo mo ungenagia wandu acio nginya maria hure bao ithano bado wako na nguvu. Tigo uguo nginya makiumira maumiraga makigeithagia aria mamahota na magacenjania shati. Matikuaga ngoro. Yani nginya mundu wa kuhura bao ithano kamurutira shati ukane. No mukaumira tu mukenete. O muri akenu na muri ahure bio. No riu ahonoki kwa jaria ithe witu kurora ndiro one mutu wikuota na ndari kindu mututu abahorerie tumeme tu to mutikuhuraga mbere ine mututu arore ogwo ne ndiro mutu wikuota shukari hatiri kefo kama gutakira fatara koina mio kiringuke akiingira murango wa nyumba ya Ngai ni ukumenya okanginya reketie moko cia ndaihu ona fundi wake wa nguo ndangimenya nawe tondu haha muthimaga 25 riu he 28 kuma nginya uriereketio tondu ndiro gutire kindu ithu tutingitwarithagio ni roho wa kiria kindiro acha tondu we believe in our God who is a provider. Mundu ngikuhera gia kuria mahiga iguru, mundu ngikuhera gia kuria kirima iguru. Ithu tutingitwarithio ni kiria kiwaretine, tutinge drive on news iria CTV ni irariki kurakuire andu 17 na mutino wa farafara. 17 died on the road crash. Namwe marakuire kwa jane family muthuri na mutumia na ciana ithatu cash ka family karahara. So don't put your mind only on corona and think riu nigukura akua tondu igua ya ikuaga wiki igere mbere ya gukua gwacio akuire tene ginya gikuo kenyewe gitari goka. We are taking precautions, but COVID is not the only cause of death. Etiguo kuri andu mari petwo wiki na mweri ucio kuri mahoretwo rithathi ne mikora kuri marwarite merimu enge kuri magwite na cardiac arrest kuri makwite na heart attack kuri makwite makiheo ciana kuri magwereirwo ni nyumba. So when you put your mind at it, what we are talking about is not only about COVID, it's not about malaria, it's not about HIV, it's not about road accident, it's about spirit of death. We don't care. Here we are dealing with the spirit of death. So nugo turadiru naguo tukianagira na mugambo ate nie ndigukua no ni gutura negetha nganage. So tiga kuingiria heho ta mu Kristiano ta mwitikia. Don't behave like somebody who don't believe. Deal with the spirit of fear. Deal with the spirit of death. Omothe ndanda komo reboot. Na moyo ko reboot. Do you know what is rebooting? Ko reboot ne kunyita thimu ya hangi, especially to thimu twari hotene to Samsung. Mwaragia na mundu ugo mukeragia gagakira. Wagaria gukahihinya gutiri button irathie. Watho wako waugaga wambe urute ihi. Koguo mundu ucio mukomba kurano acoka amuhurira kamura. Kwambete kuruta ihiga ne kahangaga. Ko no ko reboot. Adora marutaga wera na computer ta amweni ne moye kihang. Uhinyaga reboot. Aria makire na thimu cirokire thiko ici cia mendereo. Ihinya kwa button ya restart. Yaje kuri start software cio ciothe cikuhangite egaciria range ringi. Egashiri organize ringi. Egoka a fresh. Ekariganirwo. Nekira gigutumite hange by the way tona tifudi etwaragirwo. Yari butwa ne yariganirwo ko hangetio niki. Yari butwa tu ne yariganirwo. That's what I'm saying. I want to reboot you. Amen. I want to restart you. Now the more restart them put in another mode.
Adora mathia na ndege moikira ndege ini wiragwo ohorie thimo yaku pio kana mikire airplane mode. Negatha tugakorwo na communication na itoi. Ikotega ihoragio thimo. Na ningi ndika interfere na mitambo ya computer. Rĩrĩa ndege ĩraharĩria kwambata igũrũ. So reason why you need to switch off is to disconnect yourself with anything that can sabotage your flight. Number 2, it is to avoid any communication that is contrary to the word of God. Amen. Amen. I want to encourage you. Dear, we want to igana mundu niwe oe na ndagweta miaka mundu no acoki hakiri thutha kibande-ini onene igana. Uscan kibande gya kuri haha wone ne igana. Na ucoke ujire. Kuma hindi o waciarirwo gukwite andu igana. Rika ryaku mwaciaritwo rimwe. Ni wangapi? We ogitigara tondu wi munyakana kwanyu muhana ogu nyumu tikuaga ogu. Mwana susu wanyu ona susu witu agikwira na wanu thata ithuĩ gwitũ ke ngwire we mwa wacio wagite gukorwo thiete niki Ngai nĩ onete ari wega akoige haha no cio ronete ari wega ũguo ira rĩ no ekuona ari wega ona ũmũthĩ na nĩ akona ari wega ona rũciũ. Koguo we ikamara wagirwo nĩ gwĩka take precautions. Tona kono irio icio anda ndũngĩrĩa ina gĩko githĩ ona thũkũma tũtithambagia. Those are precautions. Ona matunda tũtithambagia. Those are precautions. Take precautions. Then be courageous and face life. Be courageous and face life. Lero kwa message ego reset to another settings tiga irio koretwo nacio kuma rĩrĩa kĩng'ũki kire bũrũri ũyũ na kuma menyamaro yokire. Na kugana go hire praise team. Mkae na nyinyi tu. I'm taking the shortest time possible. Uhoro wa kuliseti ni dakika nini muno. Kusetera mundu kindu na dakika nini muno musetera inuke. Kwa hivyo mimi siwahubiri leo na kuseti tu. After kukuset ni kukubali uende nyumbani. You go and do the road test. Kiona kuna shida unaweza rudi. Wana dona agira view. Unaweza rudi hata in the middle of the week. Let's go to the book of 1 Samuel. 1 Samuel. Verse chapter number 30. Samuel wa bere 30. Samuel wa bere 30. Yes, there we go. Samuel wa bere mirongo itatu. Verse number 1. Nagugikinya atiri. Ati Daudi na andu ake makinya Zikilagi muthenya wa gatatu ri. Daudi na andu ake makinya Zikilagi. Amaleki magikorwo matharikite mwena wa guthini. Amaleki magikorwo matharikite mwena wa guthini. Ona Zikilagi. Na makahura Zikilagi. Makaricina na mwaki. Zikilagi is the city kuria Daudi aikaraga. Kuria Daudi as a king aikaraga. Wetagwo Zikilagi. Okay? Na Daudi auma kung'ethanira na Afilisti. Na mari na muthamaki wa Afilisti na thutha wa kuiguanira na magi Afilisti Daudi ainuka na timu yake no gukinya mucii makora Zikilagi ni kuhure na gugacinwo to kuhurwo tu nginya gucinwo. He mundu ndirariria ni njui uguo na korwo ndari guku online. I'm talking to someone. If that person is not seated here, I can understand ehado ara watch online kana echo watch online to the message ino ni yake. Gotire kindu kirito ta uinukite umete thayo ine ugacoka ugakora gwaku gwe kuhore na to kuhorwo ni kuhurwo na gugacinwo. Let me tell you. Ngoma ya los ndukaga iki. Daimono ya hathara ndukaga iki. Ndathikiriria ngwire. Daimono ya hathara nĩ daimono thomu neka graduate. To negetha thi hathara ikoragwo yarĩire gĩuthi. Ikona biacara iragwa o yothe kabiacara kagwa.
gatiagaga karuni koguo kuhara kure na guta ne kuhurwo na gucino ne kuhara na gutahwo iyo itako ndaimona ya hathara hatire hende guthinekanio kure guka gwe wiki itwaranaga igiri kumenwo na guthinekanio ne ta kosi gutire mundu ngithia thome kosi imwe itagwo ono ngithoma kosi iraonekaga tene tari ya tuhu itagwo mechanic and engineering nditagwo iki ongithomera horo wa irio uthomaga food and beverages itwaranaga igiri ongithomera wira wa mbaũ witagwo carpentry and joinery ni kurenga na kunyitithania tondu kurenga ni kando kunyitithania ni kando ongithi guthomera ha wendia uthomithie kindu gitagwo marketing and sales or sales and indo cithiaga ici ti hende cia mbia cianjirie cikiragi ni kuhura na gucina they are twins na nikio muthongo augire calamity never come singly yukaga rita rimwe ndukaga alone he kira kirumagirira nigetha uigue mutumia yake ararwarire akua nake muthuri ararwara ati anjirie kurwara muru wa nyina akwa mari ndugu muno ehe ni mukora akuire nake ndanaikara calamity for each other ongikona oru agukora wa mbere haica hando iguru ta haha ucothereria na kuguo raumite kana he kindu kingi kia oru kiroka nigetha wakiona ugembu tondu kaga we wiki ongikaigua handu hagia na nduthuki ndukanathi kwirorera handu hatuthuka tondu aceti macetaga maita meri ya mbere nigetha curiosity icokaniriria andu kugambe iria nene kagambaga kanini ga tu mukaumira kwanja andu a Nairobi ne nusi guthi kuona hendio mangethete uguo kiria kinene ri gikandito netu ungikona oru amba wehehere tondu kaga we wiki unless ogiena roho wa Ngai wa gukania oru ucio ni ugagutiga we ground na nikio makire ndakora muikurukite thi muno ndoria ngoma ikore ndate na ithui ugituhurira economy no tukuire gikeno na kwaria mafiu ona tungigeria gwitua mundu muciare na mundu muka atari na mbia gukena reke njuge indo ici ni igiri ni indo igiri nyitanu muno especially Mugikuyu ginya kana ga guciarwo ka Mugikuyu ni ko thauti ya mbia gaciarwo guo muguithie ciringi gakirora coke mundu ucio akorwo atari na mbia na miaka 34 umwiraga haleluya agakororera rungu rwa maitho. And let me tell you, that's the reason why andu aitu aingi matatengeraga mahenya ma 100 meters. Andu aitu matitengeraga 100, we don't have sprinters. Sprinters matikoragwo Kenya. Sprinters makoragwo Jamaica na America. Guko mang'ombe kilomita 7 nigetha uthii ukionagira migunda na ng'undu mabroti maguta kare kanini gakuhiuka ri ndorona kirigiriro ho. But let me tell you, haria marikagiria uguo thutha wa gutengera 100 meters hangicurio ngiri ona mami ni thahabu, mami ni thahabu. Hau hacurio ngiri ati urathio mioete ungiona mukuru waku aitu even your mother angikuhituka hui tondu akiu kiige nio mahitagia ni kuiga rurigi ni merie rurigi mone no mone ni turi henya atira bataria kana karurigi kau kanyitithanio ngiri uguo kaigwo nirio ngimenya even your own mother ni splinter ori akicomoka uguo ona ngirigago ucio no mabio igwira hafa.
So, liria mundu ekora at loss, and you used to have your own money, ni uretho kumagira pesa ciaku, ni uraikaraga maisha mari urenda, na niguo ka situation ino twinayo. There is all reasons for you to be unhappy. Ndugeterera andu makoro maria canjamuku, but I have a promise for you. Ngai naracokia gikeno kiu. Reke tucirie critically. Ndungikena ta muguruki. Muguruki ni othekaga wiki uti gatengatengera mutwe muru. No ngikona mundu mukenu he gitumi. Either ni arite wega, ni anyuite wega, ena nguo njeru, ena ngiri itari na wira, fithi ni ndihe, bills ni ndihe, ena joy grounded wega-ini uria. Na nikio mundu aragio ni kio wake no guo muthi. The same questions is asked ukicamana na mundu akirira. Turukitukana na Pastor Sir James agithie na bara akirira kana Petiko. Kindu kia mbere ni ukumenya hena undu muru. Either ni akwiriirwo kana ni arwaritie. Maundu mau meri tondu ndigwicira no arire ni kuhurwo. Arume ti kaingi turira ni kuhurwo. Ni hinya ona we muthondeke wega. Ni wagire wonanie nduri muthondeke. Mutumia angiura arume matiriraga. No ganini ka priesthood yothe no gatatu mangirira ndi moyo na maritwa. Ara mangirira. Ugu kiona mundu akirira. There is reason behind. Umuthi ta muthijiri Ngai wanyu. Ndirahoya Ngai eherie kiria gitumaga urire kana kingituma urire agitinde kihanena nene. Na kio kiria giothe gitumaga mundu muciarane mundu mukakene kiria giothe giaku kiurite Ngai ago set in a mode of recovery. Na rire tukane kumuseti ndiramuseti pastor, I just want to set you in a mode of recovery. We have gone phase 1 COVID, phase 2 to phase 3, the deadliest. No damura wana twaroga haha. We are going to be in recovery mode. The recovery mode. Kogotono kirumini ora gutigwo tugithie. Be ready for recovery. Daudi akora negocine na nikuhure. Gogothie atia? Na magataha atumia. Haya, ona toguo wiki, ona atumia ni athiu. Na indo ciothe iria ciarĩ kuo. Na indo ciothe uguo matanacina mambire kuoya atumia na indo. Iria nyinyi ona iria nene. Makioya nginya, yani ta imagine nginya ko kacai. Negakuo na namakuwa marire, marakuwa indo ciothe iria nini na iria nene. Na matioragire mundu ona umwe. Matikoraga mundu ona umwe. No ne mamagwatire migwate. No ne mamagwata migwate mathie nao. Magithira. Let me tell you something. Where urajigwa umuthi na Ngai nĩakũhonoketie all through. I want to prophesy to you. Yes. You will only be a captive. No ndũkũragwo. You will not die. Hey. You won't die. I won't die. I won't die. You can only be a captive. But you will not die. Ha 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 ha. Ate makimagwata megwate, but they didn't kill. Oh no mwe. Ngoma ya COVID. Ngai aromigiria ehote kuraga omwe wari amurajigwa muthenya wa muthi. Yes. You may be a captive. Tono iguthukiria biashara. No itume okinywe dawa. No itume othii thibitari. No ikirwo miruke na maeti uhoro. But it don't kill you. Pastor Mureithi got it. Harakati ni ici. Arira ndaiguire pastor ni test positive. Mundu wa mbere kuhurira ari mweni. Ngiuria mweni ni mwirigaine na pastor. Ni akugeithitie kwa ihinda. Wamuona riri wirega kumuona uronire hana atia. Kejera he turari na kabisi no tutina kuhaniriria ihe bura. Ngimuraru ogeria wa mwitheme muno oi. Riu ti mwega. Ne confirmed. Riu ti mwega ngihurira Zaweri. Ngamonya praise team re ne kurathia atia training. Mwarimu ni arokite. Ni
mũrageithanagia twende gwitũra mwarimũ to mwega na reke ngwĩre thĩ ĩno ndĩkorwo njega biũ wagera gacĩra kangĩ andũ maragia na thimũ me haraya ngũgĩkinya nĩ ndĩrathiĩ kũhunjia Kameme TV ngĩũria mweni mũndũ ũrĩa arĩ arĩa ũmĩgwate arate mweni akĩnjĩra ti mũru no mũthia ĩno mwanisa Pastor Mũrithi akanjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ sawa no tũthiĩ ngamwandĩkĩra kuna curfew nĩ ndĩramũchunja na ndĩ bishop akamwĩra kuna curfew akanjĩra hĩ curfew rĩ ngũkorwo hĩtũkĩte curfew ĩkĩanjia ngamwandĩkĩra ĩkũinũka ũrĩinũka atĩa akanjĩra rĩu hau anga nĩho haritũ ngamwĩra ĩni ndũngĩkĩra ho mũrandi borithi ci ho mũrandi na hau nĩho kũnyite nake akauga hĩ ngũthiĩ mbere njokanie na matini ndĩrageria kũmweheria ndagagĩthiĩ kũndehera kĩrĩa na kũrĩa nake wewe kiragene kwa ndo wendetwo tiwe ni uri ohana ni uri awekaga kungithana even your own friends will keep a distance Nĩkĩngiuga nĩ twakĩgeria gwĩthema Pastor Mũrithi twamwĩthema we no finally no agĩũkire na tukĩhunjia no akĩrĩ mũhonu by then. So pastor can ascertain that you can only be a captive but you won't be killed. Oh, yes. I know most of you here magereire to experience in it to COVID. Na Ngai agakũrũgia. It is because you can only be a captive but you should not die. Daudi rĩrĩa arorirwo ũrĩa wothe kũhana na akĩigua andũ othe nĩ mathiĩte thomera hau hanini tu. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũra rĩu rĩao rĩ magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki nao atumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Tathikĩrĩria. I know people have cried. I said last night radio-inĩ niĩ kiugo pole nĩ ithirĩte thĩinĩ wakwa njugĩte pole I'm sorry cigathira nĩ thiru tondũ niĩ let me say kĩtiribũta kĩa mĩeri ĩtatũ I have lost people message ũguo cia poleni sana mwĩyũmĩrĩriei rĩu nĩ thiru rĩu ndĩrarora ũguo nĩ gwathiĩ ũũ ngarora nĩ gwakira ũũ ngarora etereire every morning Pastor Sa gũtirĩ message njega thimũ-inĩ yaku ũgĩũkĩra rũcinĩ wĩ ngurubu cia ng'ania nĩ arathire ũraikara ũkahũra thimũ ya mũndũ waigua yoywo nĩ mũtumia ngoro ĩkahahũka tiro ndũngĩ ũhũre thimũ ũguo igwe nĩ mũtumia woya atĩ hello kĩũndũ gĩa kerĩ nĩ kuga ũrorio haiya tondũ aiguire. I called a friend of mine ĩroywo nĩ mwana njetereire kũnjĩra ndandie bafu aranjĩra si ndandie ariaga ndamũria rini last month yahũrĩra ũngĩ ĩroywo nĩ mũtumia ndamũria kang'anie kũ thimũ cia roya njĩra ndũiguire yani njugĩte pole igakinya mũthia. Iyo nĩyo mood ĩrĩa yarĩ Ziklag Daudi akinya nĩ makora everything is gone na nyũmba nĩ destroyed na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ mũtigaru. Biblia ĩrauga atĩ nginya atumia a Daudi erĩ marĩ atahe nginya ciana sons and daughters na Daudi ndarĩ wiki na thigari ciake nginya atumia a thigari ici thigari 600 gũtirĩ mũndũ wĩna mũka othe nĩ athiu gũtirĩ mũndũ wĩna mwana all are gone. Atĩ Biblia yauga atĩa makĩrĩra makĩaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ ta njĩra mũndũrũme arĩrĩte akaga hinya ithe ti kwanjia na high octave akarĩra ikũrũkĩte akarĩkĩria low nginya nginya kanua nĩ anogire nĩ kũiga rĩu akaiga na matiraranĩria mararĩra maronĩte othe gũtirĩ nginya ũngĩra pole igĩthiraga sorry igĩthiraga rĩu nĩ kũrora noguo hĩndĩ ndĩraria ũguo nĩ njũĩ ya mwanyu marĩrĩire tũtuka-inĩ twao marĩrĩire tũbiacara twao
makaga hinya wa kurira ringi. Ona wageithia mundu agakwira I'm just existing. Na hindi yo bills ciaku na maundu maria ubataraga gwika maticenjetie mo matirarira. Aca, they are not crying. Daudi aririte ngina muthamaki agaikara uguo. Ginya riu ugakira kuri mariraga magakira korwo ndararira ringi no kurora uguo tu. Hindi wa mahana uguo ri hakigia na andu angi marerana ni tuhure mundu uyu. Ta imagine hindi yo hakigia thigari cirabanga ni tuhure muthuri uyu to niwe turehereire maundu maya. Yani ni kurira urarira nake mundu ngeraba ngore okumanio. They are point finger at you. By the way, rimwe nina ngiguagira president wa Kenya. Piu. Tondu gatagati-ini ga kiundu ta giki uragaria kuhinga haria no hinge haha nigetha andu matikahituke. Nigetha nari murimu uhingiririo na hau nari hote kumanijirwo na haha andu makaingira social media. Tuhingiririo nore no nore uigana riu. Tuhingiririe Nairobi onore Ngai. Na ni economy ma irakua. We ni aramenya uguo no ahinga haria girigiri ahinga haria Murang'a mutigakire mwagera iguru na mwandika marua fake makuruga mihaka iyo aratugiria tuthie no makihinga uguo makoma kenda kuria mbia citu banda kuria cia mask. Atata. Nebi riu no go mahinga ne signature iroyo riu ne BBI. Na hendio ma muthuri tocio araigwa ndarona toro. Aigwa o muthenya andu igana ne makuire andu ngiri imwe ne manyitirwo niguo athi mucemanio age serious reke hinge kanitha hanini. Atungatiri megukwo 10 utuko umwe. Kiroko kimwe tu na thujia 14 matire ho. Kiona kanitha ici nyambe hinge kwambe kurugame hanini twicirie uratuhingeire makanitha tongu tinyugo njohi. Uhingurite kurio gegwe kurio huthagira wa njohi wa mashati. Jameson wa njohi wa mashati munyui. Yani ugigiukira rucini rumwe uga fellow Kenyans wina bagi orare ukipaki rucini bete andu amohoro unyitete bagi u fellow Kenyans jipageni. Ona ndo haise ngari utige ucio president cio moto kendio mitige wae matatu cia gatundu ugitongoria andu mahana ta mena ngoma ginya hono ki tumeondora wa church. No, the church is not here. Mwathani erire Petro iguru rehiga riri niho gaka kanitha na mirango yakwa ngoma ndikaũinyainia. The church is in your heart. In the congregation, we congregate for fellowship. Ona kosia thira pio na iticokwo. The church of Christ shall remain in my heart. The church of Christ should remain in your heart. Koko koronu ranumire president ni ndo akanitha, please don't. Ogo nego Daudi hanaga. Arori atiriri ni masina na mahura na makuwa atumia. Gwikatia hedo ararira hari tuthuri twe haria ona mundu uyu ona oguo rona akirira tikurira o ni guto enjoy na niyo tumire tutahwo na ona oguo rona akigamba ni gwagambage muriu unukuga mundu ne hurwo nona kinya atumia ake gukuo ni mubango acio moirwo nigetha onanie ati ona kiri muhutie no e mubango-ini ediru na aria koguo thutha marikia kugayana atumia ake no rimona na mundu agire kurihikwo. That is the life mundu ekoraga rimwe. But let me tell you, David was a man of God. Omakipanga kumhura makifanga kumunyarira aria magithie social media kuruma thamaki na thamaki na kene we mwene Daudi
agĩta mũthĩnjĩri Ngai akĩmwĩra nengera Naivera. Nĩ mwena Naivera? Naivera nĩ ephod. Nguo ĩno twĩkĩraga tũkĩruta magongona ĩno ya igũrũ. Kanjũ ĩyo ĩtagwo ephod. Gĩkuo kĩu kĩa igũrũ. Agĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩ manogire. Na reke nyambe ngwĩre kaũndũ kangĩ hau. Marĩkia kũrĩra makĩnoga rĩ, gũgĩthiĩ atĩa? Hau he handũ hega mũno. Daudi agĩkinyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto. Nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, matiataraga a Daudi nĩ andũ. Matiataraga cia atumia a Daudi nĩ andũ. Atĩ maiguĩte ruo mũno nginya makona mamũhũra na mahiga. Tondũ ũrĩa o mena andũ. Cia Daudi nĩ ng'ombe. Na kwanja Daudi atumia nĩ erĩ, aya nĩ ũmwe. Na nĩo marabanga ũrĩa mekũmũhũra na mahiga nyuguto. I know and I believe some of you may be in this situation. Ate you are to blame. Never worotereirio kĩara. Nginya family-inĩ ona gũkire mũndũ ũngĩ gũtuma ũtũ nĩ kũrwara na ndũthiĩ. Ati ndarwarire na ndũngĩũka kũnyona. Hagĩa ũnemĩte. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, karĩ ni ndatũmĩte mũrimũ. Am I to blame? Ndakũrire ũndũmĩre ngiri ndĩna malaria, ndwandũmĩire. Kaĩ malaria warwara rĩ ndatocagwo. Warwaraga ndocwo. Why blame? But let me tell you, andũ a Ngai, thaa ici nĩ ũrĩrwo nginya biacara yaku ndũrĩ hakiri. Niwe wagũithirie wĩra, ndũĩ kwĩbanga. No ngĩthi kũgũra stoko cia na ihotu. Ũngĩendia gatuka-inĩ gaku magana merĩ na mũciĩ gũtirĩ irio nĩ stoko kũgũra kana icio cia bei ĩyo. Rũciũ coke wendie kĩu kĩngĩ gĩtigaru kĩrĩo, oke kĩu kĩngĩ gĩtigaru. Finally tigwo serofu theri, andũ mauge ndwĩciragia, nĩ karamĩtĩ, nĩ kĩng'ũki. Gĩoka nĩguo gĩkaga. Nao andũ mabangaga mũndũ nĩ agũthũ. Mũndũ ũyũ no watũnina. Mũndũ ũyũ nĩ tumanie. But let me tell you, Daudi agwĩka atĩa? No rĩrĩ, Let me tell you, Daudi agwĩka atĩa? eyũmĩrĩirie. Daudi nĩ eyũmĩrie ta Pastor Saa. Nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Ũguo nĩguo ngũkĩte kũmwĩra. Daudi nĩ eyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Niĩ njokire kũmwĩra kanitha nĩ mũkwĩyũmĩrĩria ona inyuĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jehova Ngai wanyu. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kwĩhoka. Ũmũthĩ njokire kũmwĩra mwĩhokei Jehova Ngai wanyu. O harĩa mũrĩ, ona arĩa me mabũrũri ma nanja. Angĩkorwo wĩ muoyo na nĩ ũreciria na nĩ ũraigua wĩ muoyo na hakiri nĩ ĩraruta wĩra na thakame nĩ ĩracera mwĩrĩ, ndakũthaitha wĩyũmĩrĩrie. Ona kana nĩwe ũraburĩmwo, kana nĩwe ũrorotwo, kana mathũndũ maku nĩ mathiru, tũwĩra twaku nĩ ũhingĩte, maroni nĩ magũteng'eretie. Wĩyũmĩrĩrie nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai, Jehova Ngai waku. Yes. Amen. Just that. Na hau no ngwendaga gũkũreset tu. Ngwendaga rĩu gũkweheria mĩario-inĩ mĩingĩ, maneno mengi, ndeto nyingĩ, ngũcokia hau atĩ Daudi eyũmĩrĩirie. Haha nĩ ũrenda kũhũrwo, atumia nĩ athiu, ng'ombe nĩ thiu, mũciĩ nĩ mũcine, state house nĩ iyĩu, gũtirĩ nguo nĩ ngue, gũtirĩ gĩciko, yani ũrũngi ũguo with nothing. Ũtigarĩtie kĩ? Ngwĩhoka Jehova. Na niĩ Ngai no nyende atũteithie pastor. No nyende atũteithie andũ a Ngai. No nyende atũteithie chairman. Tũgakinya hau wĩtĩkio-inĩ. Hau hakinyĩtwo nĩ Daudi. Atĩ Daudi araga ũguo, akarora na gũkũ akaga mĩtĩ, akarora na gũkũ akaga mbembe, akarora na gũkũ akaga matunda, akarora na gũkũ akaga mahiũ. Akauga ngũtira maitho rĩu ndorie irĩma igũrũ. Ta imagine atĩ gũkũ kũngĩ guothe gũtirĩ kĩndũ ndĩrona. Ti mũtumia, ti mwana, ti mami. Thaa ici ndahota gũteithia nyina, mamu wanyu ndangĩgũteithia. Tiga ta ũguo, nginya watho nĩ mwĩkĩre ndũkaere kwanyu. Sijaribu kutembelea wale wa mama wazee. Tugucerera aciari rĩu nĩ gũtwara kĩng'ũki. Ũikarie Nairobi. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩ mũndũ aroraga ũguo. Arora ũguo ithuĩ andũ arĩa tũtarĩ twatonya Ngai-inĩ biũ. Tũroraga ũguo, ũkaingĩra thimũ-inĩ. Kũruma mũndũ wĩna gateni gaku. Kĩragia mũndũ, we wanjĩrĩra wĩra wa MC rĩ. Nĩkĩ gwathire? Mũndũ akũra ĩhĩ ona hiki ũcio ndekaga rĩ. Nĩ wambire kũrũga,
Nekio itareke ndo isi. Urarogamio iki tondu reciranie ithio turari ake wambiriria bara we ukwenda geke atia atirire andu itu ungikarora uguo wage undu hana Daudi tu Daudi rugaga riu kuroria maitho irima-ini kuria uteithio wakwa ungiuma ni ndaga kindu guku to ni amenyaga Ngai ucio ni onekaga na kuu iguru akirora to ndamwaga guku kianda na nigetha nyone level grid ya korona kuwa koragwo ngorora irima-ini ko imere akerire gwaga o rucini ndaya kumuonera kuo akiuga niwe ngukihoka owe Jehova Ngai wa uhonokio wakwa. Pastor Murithi tutire twakinya level eno asa tutire twakinya level akwihoka Ngai uguo ithuo tuhokaga Ngai owe hari okanyamu hithiire kwa umbari tenende we Ngai ni egwika undu ona mundu ngirakura Ngai we ndukamake Ngai no kwionania ena meri akinyite handu we ngirakura we oguo kurathire atokoregera ha Ngai we ni kwionania we ni acifite maya koguo riro na mwana turugame na mahoya kiondu giki kiragothira kirathira we ni oi andu ingi mehokaga Ngai uromukora athiririkira pio but I believe na Ngai uria wari na Gehazi riria hihinyire mai uguo in the wine skin makithira gatata ka mwisho ahinya uguo nena mwana Ismaeli Hagaya mai mathira Hagari uyu akenyita kabuyu kau ke mute uguo tagaka kanina mai agigate agicoka kioya mwana akeiga rungu rwa ihiga rwa kihinga nguru yake hinga agicoka akiuga ndikuona mwana agikua akirora na guku akiroria maitho kwi Ngai haria atete kibaba hau kiaguire ri niho hatumukire githima kiria gitagwo Birira Hairoi. Andu aingi riria makinya desperation handu hakororia maitho na Ngai yake kiama mambagia blame game. Thina ni mami, thina ni baba, thina witu ni pastor, thina ni mutumia bishofu, thina ni mutumia pastor witu, thina ni ciarindi. Hindi ria gwakinya level ya wagi at the deepest point of dilemma and confusion, that is the best thing. Tune yourself towards God. Ndako ujirie hindi ingi Hagari ndangianyitire mwana uguo marire nginya karikua kuria andu mehome thina ucio atanyite kana uguo to mai ni mathirire arirage nakote mwana akirira mai arire gui marira nie nako mai na nyondo itiriria na mai gutire rumarirage na mwana nginya gakua aige there gakua augire no ndikwenda kuona gagikua kibuyu wagite ahinya itata ria mwisho na cucugu ikihinga-ini cithi no ibuku ria Isaya ati werũ-inĩ kũndũ gũtatũraga andũ kũu nĩkuo ngahanda mahũa nakuo mahiga igũrũ ndũrĩkie maĩ mahiga igũrũ ona rĩu njũkire gũkwĩra the prophecy should happen to you ati werũ-inĩ kũndũ gũtatũraga andũ kũu nĩakahanda mahũa nakuo mahiga igũrũ nĩagatũrĩkia ithima agakiuga muthenya ũcio rĩ ithuĩ nĩ ikarũgarũga ta thwariga namo marũtũ marĩa mataiguaga nĩ magakunũrwo macoke kũigua. The prophecy should happen to your business now. The prophecy should happen to your family now. The prophecy should happen to your home now. Oh yes. Atumia aingĩ nĩ magatiga athuri thaa ici arĩkia kuona my husband is useless tondũ mũkwĩhokete your husband to give you way out. Na arume arĩa mũkũkoya guoko igũrũ akorwo wĩ mũthuri wĩna mũtumia nyũmba, lift up your hand. Ngai aromũrathima na mũteithie tondũ in a such a situation mutumia na ciana makoragwo moĩ daddy will show us the way out.
Newe maroretie iguru. Ona wona mutumia kwi mutungu, ona wona mweru, ona wona muceke, ona wona muthomu. In such a situation, maroretie maitho hariwe. Nawe ri warorwo we marakorora tondu niwe ithe witu wa guku thi, niwe ithe witu wa Kayore, niwe ithe witu wa Githurai, niwe ithe witu wa Buruburu, niwe ithe wao wa Kiambu, niwe ithe wao wa Amerika. Nawe warorwo ni aya ri, na ndurona njira guothe ni gucine na gukahurwo ri. Nawe rorore ithe witu iguru tirorore ithe witu ri iguru na mwereretwo riaku riamorwo uthamaki waku uke guku gwakwa gwekwo ta uria gwaku kurekwo alethura githima ondukore usitoroke I told you tukire kumuriseti ai ndukeherere aca ndukeherere nguri uge ta imundu iria cia matatu ciuga nie ndiahagirira nguri nie ciondokei Nisiondoke ingori. Peti kona kuwa madukore. Athuri ingine makinyaga handu mwati bakahura weru. Hiyo kona fana. Bathi. Ukona bathi tirakuwa niciarugama mutumia darada stand. Tondu sometimes I'm sorry to say na handi kuga nyanireire. Rimwe atumia mati understandaga. Ni mari roho wa gutigwo na thutha makinya mana honeymoon. Mukiuma honeymoon. Ndukesa. Ndio wahikania kwa jana wathire honeymoon. Hende yanyu mwahikanagia rika. Ino wathire kana we hurire Githurai? Kayore. We hurire Kayore. Gukire mena munyaka Njoro marathi honeymoon wiki 3. Guy. Ni sawa. Enjoy yourselves. Atumia mathi honeymoon ri. Thutha wa hiki. Mascoti kwa jana kubuka Dubai akuhe mweri kuenjoy na ni wega mathenya mangi matigoka ringi. Riu ri honeymoon ya githigo ndako kunyitanitwo moko gutuanira mahua ukanungiririo na inyatha na atia gukomanira ciero Githuri kumunyo tucwire twa nderu turia tutigaru kororwo mbue kumasajwo na gikuyu ni kumoyo you see mau mothe uikie gathira na irio ni kureho irareho mutumia ndararuga ni kureho ni waiter na kukua thani iria ina giko na kurehe na kugira wiki ya honeymoon yathira kiongo kia mundurume kimwiraga ndathi wira riu ni gucoka wira ndathi gucoka kuria ngoragwo huraga mahiga ndwarithagia nduthi kana ndio matatu kana thomithagia kana hunjagia mind ya mundurume icokaga reset ya thiaga back to job no mutumia ndaumaga honeymoon arenda na mwakinya mucie omwike uria urekaga oige nduthi urute kibuti kia nduthi omunyite utinda na nduthi ucoke onyite mundu ungi nduthi ingi aca nie ndigũkũnyita cikuciki kamwe atinda kihura iga kware kana nĩ bundi atinda ũguo ũrĩa makaga na kabiro cokia na muthanga na thimiti honeymoon ni mũraninire arenda gũcokia mahĩa akinya mucurenda ninge unyitwo awoyo iguru thiururukio oguo njoke kwarengi ndinde na mahiga njoke njoereke nyomba hai asa matatu hikuraga wira thaa 10 thaa 10 andu ara maikara gukoma estate ni muiguaga pararira cikiambiriria wira kana kenda na nuthu nironjege kuigua parare matatu ni ciakatea ni ciokira muthuri ucio rekete ohiki urare honeymoon ni acoka mudi yawe riu arauma wira kenda-ini nigetha oe matatu atinde nayo ahinge thaa 3 cia utuku akinye nyumba akore mutumia mind iri o Mombatha kuria mara nginya ndanaruga arakimenyete kureherwo ni wita na kanegenetio etereire wita arehe na acokere. This is the problem with you ladies. Itikiragai kumove na time no ithuĩ tũrarĩaga mĩgate cabaci na nyama ndĩirĩ kũngĩkinya rĩu itironeka move with us no rĩu mũtumia ona ũguo he kĩirĩtu kĩho mathondekire gĩkonda ndora magĩthondekire mũtwe na nĩmoĩ gĩkonda ndora gũtirĩ mũtumia haha ũtarĩ kĩirĩtu kĩho ũkĩona tũtanarĩa nyama nĩ kĩirĩtu kĩrĩa
Wainuka wi munogu kana wi mukomere-ini kana ndiru ndinathi wega ukaikarete ugaikara thi uguo kauga no reke munogi kiritu giki ugiona bwekete uguo nikio marari nakio kwa araugite athie mburi na ni akiumbire nginya ni ona goria gikirite na ni gikaraga riri thi ndigua hau uguo kukaringitwo ni covid nowe oi nekeire atidoke mwirore economy thi akorora koguo muhe kuga niguo guothe kuhana agithii na thini kuga kiiritu kia umo ya ikino that's a problem. Koguo we muthuri, let me tell you, arume na no kumumiriria tu kihuruko kiega giaku ni riria ukahuruka biu. Riria ukona tiri wacokio na mahua maigirirwo no wone minyamaro no ekuoni riria ukona tiri no aigirirwo wina hau ungihota gwika wiko hau niho kihuruko kiri. That is the life of David. No atumia priesthood tonde mufundithagia, be a good lady. Tika kuona muthuri waku mutindeke kona-ini na yothondeke kiiritu in your brain. Ate David ni mutindeke kona pio na aria me nao aria matindaga nao ni mahiga marongania mamumanie mahiga maro when you are down. Gawi toro murathima gawi toro teithia tumia priesthood to be kind, to be mothers. By the way, ndiramu wish you a happy Mother's Day, and again I wish you happy Mother's Day, all of you. Be a mother even to your husband, and I'm assuring you, riria mukeruta uikara ta Daudi ate ngwiyomia ndu wa kwihoka Jehova Ngai wakwa uroretie maitho na iguru Ngai ma. Let me tell you, gutire kindu wina kio nginya gitambaya kiu wohete mutwe, nginya kaimbo ni wohete mutwe, gutire kindu wina kio nginya mask iyo wikirite uthio Ngai atoi kuria yaumire. Njira iria wonete indo nayo, njira iyo yokithondeketwo ni Ngai. Na koguo let me tell you something, indo ciaku cingithira Ngai o ucio ni oi njira iria igeraga ikiura no acicokie. Ni oi njira iria Samitoka ngwire kaundu ga story ngukuhe kanini tu na ndirenda maigue.